Aikari ya itora rĩa Ntirimiti kaunti ya Meru ni maraharĩrĩirie igongona rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra mĩaka makĩria ma 40 ĩrĩa mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ arakoretwo atungatĩire mũingĩ wakuo mbere ya kũhurũka wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Aikari aya magĩtũgĩria Peter Kĩrĩma Kamwara ũrĩa ũrarĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Marania kwa ihinda iraya nĩ maugĩte nĩ aronanĩtie ũnyitanĩri wake na aikari aitora rĩu ona kũhota gũtuithania cira hatarĩ mũthutũkanio. Hata wewe unaona sura yake kama tunasimama pamoja na Lisa, nani imeseka? Ni mimi imeseka. Hiyo ni sababu ile kazi amefanya ni ile kazi nzuri na amechunga watu yake na watu yake ameheshimia yeye. Alikuwa mtu mwenye heshima kwa sisi kama Masabueria, alikuwa anatuheshimu. Kama mtu angeenda kwake bila kupitia kwa Sabueria, alimkuwa anamwambia arundi kwa Sabueria, aanze kwa Sabueria, alafu ikishinda Sabueria tunamletea. Ni mtu tena mwenye furaha sana sana. Kulingana na shifu wa itura rĩu Daniel Muriuki ni ugete ihinda rĩrĩa marutithanĩtie wĩra na Kĩrĩma matirĩ macongoirana kana kũirana, ĩndĩ mararutithanagia wĩra na kĩoneki kĩmwe. Yeye ndiye alikuwa mseko kuniliko na amenisaidia sana kwa mawaidha. Kamwara amekuwa mtu wa maana sana kwa community ya Ntirimiti kwa sababu amewainua kujenga shule, kujenga daraja, kujenga barabara. Mwenaini wake Kĩrĩma nĩ acokeirie ngatho mũingĩ wa itũra rĩrĩ na hukumoria mahũrane na ungumania nĩguo bũrũri ũgacire. Bora nilikuwa nafanya kazi nayo wanajua. Mimi sikuwa nasikua hongo. Nilikataa kabisa. Sababu nasema serikali inanipatia pesa. Kama kuna hongo nilikuwa nasikua, hii heshima nimepewa na watu wa Ntirimiti leo na Marania, hakuna heshima ningepata. Nilikuwa nafanyia watu free service and free in my heart. Munini wa County Commissioner na Kenyere Kinyeti gogona inerere na gũtũgĩria makinya marĩa aratacũkĩtie gũtigĩrĩra mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ wũiganĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.